Nĩ no njũrie ambunge aitũ, nĩ batiĩ gũtwara motion ĩyo mbunge kwa national government, methe permanent solution ya hawking. Ĩtware motion mbunge, yarĩrĩrio, maume na solution, mauge after every 10 or 5 years arĩa mekuo makandirwo nao, tondũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathira. Ũndũ ũcio ũngĩ kwĩhoya nĩ thirikari, hĩndĩ ĩrĩa maheana itengo cia mawĩra, itengo cia NYS, itengo cia thirikari, itengo cia thirikari cia kanjũ, cia thirikari cia borithi, hawking department ĩkaheagwo chances cigana cia youth ĩyo, tondũ ũkoraga youth aingĩ a kũu me kũu matirĩ connection, gũtirĩ kĩndũ marĩ mena maratathi, gũtirĩ kĩndũ mareka. Na the only problem ĩrĩa diva country ĩno itũ nĩ corruption and nepotism, na ũgakora mũndũ e hawking, gũtirĩ mũndũ ũngĩ oĩ. Koguo akoraga mwanake ũcio atũra hau ũguo, agatũra hau mĩaka yothe na akaga gũkũrĩra hau. Nĩkĩo ũkoraga akĩumĩra mbara nyingĩ mũno cia hawking, tondũ mũndũ ũyũ ũramwĩra rĩu athiĩ, na mũndũ ũcio okire kũu ena mĩaka 18, rĩu na mĩaka 25, egũthiĩ athiĩ kũ? Na ndũramuonia gwa gũthiĩ. Andũ ramonia gwa gũthiĩ. So it's high time thirikari yanjie gũteki hawking ta national disaster, yanjie kũmĩciria na maũndũ mothe, na ĩkoragwo na period of time ya kũ relocate hawkers ũrĩa mekire tene. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa marĩ kuo tene, matwarirwo Mũthurwa, generation ĩyo rĩu tiakĩrĩ kuo. Rĩu twagĩũkire nĩ ithuĩ, na ithuĩ twakĩhũrwo tũgũthiĩ kũrĩa kũrĩa tũrakĩrerera, na nĩkuo youth ĩngĩ ĩrakĩrera. Koguo nĩngwenda thirikari, nginya thirikari nene, tũtige kũrora tu o mahĩtia marĩa marekwo, tondũ two wrongs don't make right. Hĩndĩ wahũra family atĩ nĩ irahinga bara, nĩ mabara nĩ ĩrakĩhingwo ti wega, na ona wamahũra, two wrongs don't make right. Tuikare thĩ, twethe majadiliano, okorwo nĩ thoko ciongererwo, okorwo nĩ bags icio maratwĩra cithondekwo na mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire.